Ni bursary ambayo iko mzuri sana. Wanafunzi watakuwa nalipa only 2000 per term hapa Kipipiri. Hata pale Kiharu tuko na mfumo kama huo unaitwa Kiharu Masomo Bora Program. Tukifanya hii mienendo ni kuonyesha ya kwamba viongozi wengi ambao wamechaguliwa wako na nia ya kusaidia sana maneno ya masomo na wanaonyesha kwa vitendo, na pia kwa sheria na nchi pia hiyo tutaongoza, na ndio tunasema kama hii kitu ya bursary ambayo tunapewa kupitia kwa NGCDF, mimi kama kwenye niko tunajadiliana na viongozi wengi, ndio hii bursary ipeanwe na kitu inaitwa per capita allocation. Ile constituency iko na wanafunzi katika shule za sekondari ambao ni kama 15,000, kama Kiharu tuko 14,000, kama Kipipiri wako around 10,000. Wasipewe pesa ya bursary ambayo inakaribiana na wenye wako na wanafunzi only 2000. Wacha watu watosanishwe, kwa sababu watoto wote wa Kenya wazazi wao ndio wanalipa kodi. Sisi tumesema kama watu wa mlima ya kwamba bursary yenye ambayo tumekuwa tukipata ni bursary ndogo sana ukiangalia na constituencies zingine. Some members of parliament wanasomesha, they are sponsoring even their own children. Unapata ya kwamba mtoto anapatiwa 100,000 ya bursary. Unapata mwingine amelipiwa kwenda Canada akasome na pesa ya NGCDF. Sisi hapa, the much that Wanjiku Muhia can do is only to allocate maybe 5,000 or 10,000 shillings because of the population that we have within the Mount Kenya. And we are going to encourage this conversation. Whether we are going to separate the NGCDF and the bursary issue, we make sure any student within the Republic of Kenya get an equalizer in terms of the bursary. If one student is getting 100,000, all the other students within the Republic should be able to get 100,000 shillings. Ũmũthĩ nĩguo tũkuga nĩ mũthenya wa mũico ciana citũ gũkoragwo mũciĩ handũ ha gũkoragwo cukuru. Ũmũthĩ nĩguo tũkuga mwarimũ nĩ arĩrutaga wĩra ũrĩa andĩkĩirwo ta mwarimũ handũ ha gũkorwo e muoi wa igoti. Ũmũthĩ nĩguo tũkuga aciari matũma ciana cukuru matigũcoka gũkorwo na ciana mũciĩ. Turamera turoka turi ithuothe tondu ambunge a Mount Kenya, maseneta ma Mount Kenya, turaria na mugambo umwe. No nginya turuirire mbeca cia bursary nigetha ciongererwo. Aria mathomithagia a kuria ruguru mathomithagia ciana makamahe bursary ya 100,000, guku tukaheo 4, 5 nginya 2. Kaĩ twi mwana wa nyau? Yeah? Sisi ndio tuliamka asubuhi na tukapiga kura na serikali ni yetu. Lazima raundi hii tunapigania watu wa Mount Kenya pamoja, tumeshikana tuki